Mwathani agocwo ndirenda tũrũgame nĩgetha tũcoke gwĩta mũhunjia nĩtũrathimirwo nĩ gĩthomo kĩa rũcinĩ kĩrĩa tuma nakĩo gĩa gĩthũngũ nĩtwaririkanio atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tawa wa we are the light nĩ ithuĩ tawa wa thĩ ona nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ harĩa huothe mũndũ akoragwo wĩ bara wĩ kũ kũrĩa ũrutagĩra wĩra Jesu nĩarenda ũkorwo wĩ tawa wonereria andũ ũtheri ana nĩ njũĩ no tũkũrathimwo ona rĩu ngaithe witũ no atwarĩrĩirie kai tũhoe Jehova ngaithe witũ twarathima rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega Jehova nĩ tũrathiĩ kũigua kiugo gĩaku rĩu tũrathagathaga ngoro citũ a mũthingu vava nĩgetha ũtwarĩrie ngai Jehova nĩ tũroria ngaithe witũ Otwerekeria ngaithe witũ kwĩ njĩra iria ũkuona nĩcio citwagĩrĩire vava angĩkorwo nĩ gũtũkania nĩ twĩharĩirie vava gũtũthomithia ngaithe witũ nĩ twetereire nĩ tondũ we nĩwe ũkoragwo ũĩ andũ aku kĩrĩa marenda tũreneana moko-inĩ maku ngai warie na ithuĩ warie na ngoro citũ ona Margaret yoka gũtwarĩria ngaithe witũ vava tũrakũria nake mũhũthĩre ngaithe witũ ona mũrathime ngai mũgana mũtugi o wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Jesu Kristo nĩ twahoya amen ekai tũmũhũrĩre rohe agĩũka ĩtũrĩe ngai tũrĩ rogoco tũhũrĩre Jesu rohe rwega Jesu nĩ mwega na nĩ atwendete no hoe tũikare thĩ praise and worship nĩ ngatho ngai witũ no mũrathima ona nĩ tondũ wa gũtũtongoria wega nĩ ngĩcokia ngatho kwĩ my dad and my bishop nĩ tondũ wa kũhe kanya gaka ga gũtuĩka wa gũtungatĩra andũ a Ngai ndĩramenya ti tondũ wa gũkinyanĩra mũno no notha cia Ngai na nĩkĩo nĩ ngĩcokia ngatho bishop ngaigua kũnyiha mũno na ndĩ haha tondũ hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ kenjuge mahinda marĩa tũkoretwo tũgĩka kĩrathi na twerirwo twanaraicage arutwo ndĩ mũthiĩte kũ haleluya kana nĩ mwaingatĩirwo school fees na mũtianjĩrire Mwathani agocwo ndirona andũ kĩrathi kĩu gĩa kwana rice na nĩngoragwo ngĩrora analysis ya our dad bishop na rĩu ndona ũrĩa after to analyze kana da analyze ndaringithania ngona fiu fiu ũtiganu mũnene kenjuge ũguo Mwathani agocwo koguo na ndũgamĩte mbere-inĩ yanyu no ngona nĩ gĩtĩo kĩnene nĩ tondũ harĩ bishop gwĩtĩkĩra gũikara thĩ athikĩrĩrie no tha cia ngai dad ngai akũrathime nona nĩ gũtũhe kanya kau kejuge ni rita rĩakwa rĩa mũico ti ũhoro mũhũthũ nĩ harĩa ũkoragwo ũkĩũria nginya gĩkombe gĩkĩ ũrĩrĩkia gũkĩnyuĩra rĩ Mwathani agocwo rĩngĩ mũno weciria rĩngĩ nĩ ta kũenjoi mũno nono handũ haceke Mwathani agocwo Bwana sifiwe nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ wĩharĩirie tũrathimwo hamwe ndĩ na maũndũ maingĩ mageni ngwaria ndĩrario maũndũ hakuhĩ ta marĩa tũkwarĩtie mahinda ma kĩroko nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩguo Ngai akoretwo ekĩrĩte thĩinĩ wakwa koguo no nyende tũthiĩ thĩinĩ-inĩ wa ibuku rĩa Mathayo 5:13 na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo reke tũheo mũraini ũcio maandĩko tũgĩthiĩ na mbere nĩgetha tũheo maandĩko macio ndenda gũcokera maandĩko ngwarĩtie mahinda ma kĩroko maandĩko marĩa maratwĩra atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ cumbĩ wa thĩ atĩ naguo cumbĩ ũngĩgĩtuĩka wa kwaga mũcamo ũngĩgĩcamithio ta cumbĩ rĩngĩ nĩkĩ na maandĩko magathi na mbere makaiga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ ũtheri wa thĩ na rĩu itũũra rĩtuĩkĩte rĩa gwakwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩtuĩka rĩa kũhithĩka nĩ tondũ itũũra rĩu nĩ rĩtuĩkaga rĩa kuonwo nĩ andũ othe na rĩu tũkerwo atĩ naguo tawa ũngĩtuĩka wa kũgwatio ndũngĩtuĩka wa gũkunĩkwo na irebe nĩ tondũ tawa ũcio wagĩrĩirwo kũigĩrĩrwo handũ igũrũ na nĩgetha ũtuĩke wa kwarĩra andũ othe Mwathani agocwo kĩongo gĩakwa kĩa ndũmĩrĩri ya mũthenya ũmũthĩ ngũheanĩte ta ndũgate thaha waku wa kĩroho Mwathani agocwo ndũgate thaha kana na njĩra ĩngĩ no njuge ndũkae kwĩriguo ndũkae kũriganĩrwo wee wĩũ na rĩu nĩ ngũririkanaga maandĩko me thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro
maya ma turirikania mahinda maya Musa atwikire wa guciarwo na hindi ile aciarirwo na agitwika wa kuhithwo ni nyina haria roweini na agitwika wa kuonwo ni mutumia ni muiritu wa muthamaki na agitwarwo kuria nyumba ya muthamaki ekuria mutumio muiritu ni atumanire nigetha etherwo mundu wa kumurera na u ni kwagithire uria gwathire na kireherwo nyina wa Musa na nigetha atwike wa kuroraga Musa he undu murangenagia na uhoro wa nyina wa Musa atemena Musa ni nyina wa Musa ni aririkanagia Musa atirehete ciothe atona kugikinya toikaraga guko nyombe no yotha maki ona kugikinya guko ni kwa gukurira undu umwe itangienda uriganirwo ni ati we nduri wa nduri mo Misri wathani agocwo ndukanae kuriganirwo ati we nduri mo Misri gwicia ni amutaragiria karugano gothe akamwira hindi iria waciaragwo ciana ciothe ni ciathitwo cituike cia kuragwo no nie ngikuhitha na riu ugituika wa kuonwo ni muiretu uyu ugaga umwite mamu wao gwicia ni amuhithuragiria thiri ciothe na muicoini akamwira atiri na koguo ri umenyage we nduri mo Misri haleluya agitura mwiraga umenyage wewe muisraeli na ona wina wenyo we muhibirania bwana sifiwe na kogo mahinda maria mothe Moses Musa atorire agikura akigimara agikinya mundu munene hindi ciothe ni aturaga aririkanaga ati ona kungikinya ndiaga irio ciothe maki ona kungikinya kiria ndihumbaga ndihumbaga nguo cia goro ndiikaraga guku thiini ni wa nyumba ino ya uthamaki ati nie ndiri mu Misri haleluya no nie ndi muisraeli ritwa ria ngai rirogocwo bwana sifiwe na niguo nduria ndumiriria ndirenda gukinyia muthenya wa umuthi ati ona kungikinya ithue turatura guku muhuro wa riua ni turaturania na andu aingi andu aya matari maramenyana na ngai andu aya matari maramenya uhoro uyu mwega uhoro uyu mwega nduri uratuika wa kuguria kurio no ndiroiga tuyoe turi a mwanya ni tondu ona ithue notha turaigwiriirwo haleluya notha cia ngai igiretie tukorwo tugikoma mitaro tari angi notha cia ngai igiretie tukorwo kuria turacinithia nyama tukiriaga indo ingi tha cia ngai tu nocio itukinyiriire cigatutua andu a mwanya no ni atiriri uguo tutuikite andu a mwanya ri mahinda maya turaikarania na andu aya angi ri turabatara guikara atia turabatara o guikarania nao tu gukinya handu atu na matingikurana ati uyu ni muhonoki uyu ni oe ngai uyu we na utiganu ni tondu mahinda maria andu aya mararia mutukanaga mukari oro undu umwe makiuga uria kuthukite onayo uraiga uria kuthukite makiuga uria biacara cie njuru onayo uraria ruthiomi ruria yani hatiri undu uronania ati we wi wa mwanya atiri undu uronania ati hena undu utiganu na mundu uyu ungi murutithanagia wira nake no rucini rwega niguo undu uria ndoka gukumenyithia atiriri ati we wi mundu wa mwanya ati we riu nduma ni ituikite ya kweherio na riu urehereirio nduma niki urehereirio nduma nigetha we utuike wa gucarangaragira aria angi nigetha we utuike wa kurehagira aria angi utheri mwathani agocwo to ndirona mitambo itu tetarauta wega no nyende njite Margaret Jau haha mbere na nigetha tuthomere maandiko maya na ni ngutuika wa kurathimwo koguo ndienda kuga atiriri kiugo kia ngai kiraturirikania ati ithui turi andu a mwanya ithui ni ithui cumbi wa thi na riu cumbi twikiraga irio cumbi niki ihihi wanaria irio ugakora itiri cumbi kana ukakunda cai ugagikora ni ndubia ikorwo ndunyuaga ndubia no mahinda maria wa kunda kindu kiu kana waruma kindu kiu ri ugakora ati kindu kiu gitire na mucamo uria ukwendaga ri kindu kiu hihi tigutuo tuaga no ukaigua kindu kiu ndirakienda mwathani agocwo maandiko ma ngai maratwira ati riu ithui twikite cumbi na nigetha twacamwo ni andu aria angi turaikarania nao matucama kuna makaigua twina mucamo reke tuthomerwo Mathayo 5 kamuhari kau ga 13 ni inyui cumbi wa thi no riri cumbi ungigikorwo uthirite mucamo waguo ri wacoka gucamithio ta wacoka gucamithio ta cumbi na ki nduri bata ona waki no guteo uteagwo na urangagwo ni andu ni inyui utheri wa thi itura riria riakitwo kirima iguru ritingihithika ningi andu akwa matiakagia tawa
na masoka ko okune keria na irefe no koiga maoiga ga igoro handu haguo niguo ugathere ugathera ugatherera andu othe mari nyumba amen direnda kugatia ati ithwe tutwikite akumenya na kristo ati reke tutikae gute musamo witu reke tutikae gute giki giekirirwo thiini ni witu ni ngai agikorwo thiini ni wa nyumba ira uciaritwo thiini wayo we niwe cumbi wa nyumba yanyu ndukanakire muthenya umwe wiciria ati angikorwo kuri na andu angi thiini ni wa nyumba yanyu matari maramenyana na ngai ona kugikorwo we niwe munini kana we niwe wakaigana umenye ucaguritwo na ukamurwo thiini ni wa nyumba yanyu na nigetha ungituika wa kurehe mucamo mwega thiini wa nyumba iyo ni ukoraga nyumba ingi ni kukira ugakora kwina gukanirira kwina andu mataraiguana ringi kwina haro nyingi ringi andu macemanagia magatigana matekwaraniria we ni wocaguritwo ni ngai na nigetha thiini wa nyumba yanyu utuike wa kurehe ugaruruku ona nigetha thiini wa nyumba yanyu utume aya matamenyanite na ngai matuike a kumwitikia na kumwihoka na maime njira-ini ciao njuru na matuike a kuingira thiini wa mwathani mwathani agocwo ndenda kuga atiriri ati ithuothe o handu haria hothe turi ihii kana ni wira-ini kuria turutaga ini kana ni thoko kukwe twendagiria biacara citu o kundu kuria guothe mundu ari kuri na andu aingi muno marigici makurigicirie kuri na andu aingi muno mutwaranaga ona kwi hindi wikoraga ati andu anao no ngienda kwepukana nao no murikorana nao riu kiuria kinene ni atiriri mahinda maria mwacemania na andu aya ri I kana mwakorwo mwi hamwe ihii ni makuranaga ati wewe mundu wa mwanya ihi ni makuranaga ati kwina kindu kia mwanya githaini ni waku gitari thaini wao ikana hii mesiragia uri omwe tao ikana mesiragia tu uri mundu ngi wa kawaida ikana hii mieri uri amaragia ni magaruragira ni tondu ni woka kana o uri amaragia noguo maragia weho kana utari ho mwathani agocwo bwana sifiwe you know kiria gikiritwo thiini ni witu ni ngai ni kindu kia mwanya muno na nikio ndirageria kuga ati tutikae kwiriguo tutikae gute kwina indo cia bata ngai ekirire thiini waku ni agucagurire agigutua mundu wa mwanya agikira roho mutheru gutire deposit hana roho wa ngai nituigaga deposit cia mbeca thiini wa bengi nigetha hindi iria tukenda tugathii ringi nigetha tukomberwo ka tuone mbeca na riu thiini ni witu mahinda maria ngai arendire kwiguria thiini witu arokire atweherie ria mehia atuthambia na thakame arekirire roho wa ngai thiini witu haleluya na nigetha roho uyu wa ngai wi thiini witu urutage wira ugatumaga twinaguo maundu makagaruruka twinaguo famili citwikagaruruka twinaguo gukagia thayo twaimirira kundu gutaima gikeno gikeno gikaihuririra haleluya na undu ucio niguo ndirenda tuyurie muthenya wa umuthi I hihi ni kugiaga na ugaruruku ni tondu wa gukorwo wi hau urutagira wira ni tondu wa nyumba iyo uciaritwo ni tondu waku uhikite ikana ugaga nie mbecemanio ndingimithii tondu na ndathii kuu tutikuiguana no ngukinya hau niho gukinyaga ri ndureke une ndu ciaku ndureke hoe ngai ndureke tuthaithe ngai na ho ni hau niho ndirenda gutitirithia muno tarekei twethie uthiu wa ngai kinya miturire itwikinye handu ati no tukorwo twi handu hana ona kinya tutaugite ciugo nyingi maundu matuike ma kugaruruka bwana sifiwe kungikinya wanjitie gukua ngoro na gutiri undu wikite hegie kumathia uthiu wa ngai uhoetwo ngai tumahoya tunini haleluya uthingatite ngai kahinda kanini tu no ni ukinyete gukua ngoro ukaiga kuu mucio na ndiriranganga ni ona my brother ndikenda gucemania nake ona my sister ucio ndiendaga kumuona ni tondu ino niyo miario meingi ona ikoragwo thiini wa family ona ni twaninire family gathering ni tondu kuu tutiguanaga ihi ni uramenya we ucaguritwo na nigetha family gathering ici cigie kuo na nigetha cigie na muoyo na nigetha cirehe ugaruruku haleluya we niwe ngai arenda kuhuthira na we niwe ngai ekirire kindu thiini waku aya angi matire na kindu ringi mekiritwo tondu angi matimenyanite na ngai na kungikinya no mamenyanite na ngai ri undu uria ingiuga tamathiai uthiu wa ngai tamathia uthiu wa ngai muru wa ithe witu tathingata ngai haleluya ni tondu ndagikeri urithingata uthiu wa ngai
tondu ningenda kugatire kuhoya ngai kana kwirekereria ngai to kaundu tuga kawaida ati no kwapio apire hawa hoya hoya mahoya maya ni ugaruruku marehaga na to kuura hoera nginya thini ni waku majegia gukugarura we we mwenyewe mahoya majegia gugucenjia we kuri uraigua we no rito wa ngoro ukaigua ni kwahotha kuri gutarari na thayo ukaigua ni wagia thayo ona kuri urari ringi na rumena turi atwaragia sande maundu mayo gekora ni wahota kugia no hutho wa kumeheria thini wa muturire waku kogu ingiuga anja ya maundu maria turetha irio thini wa ngai ni mahinda maria tuturitikira kurikira kuriku hamwe na mwathani ni mahinda maria turikitikira guikara thini wa position sito madiko maraiga atiriri ati nake mothigari weita mothigari ire dare hede etukanagia na maundu maundu ire na ruwewe mothigari ushaguritwo ndikanirwo na mothigari agithie na guku etigagirwo ni andu othe kinya hingi uke uri ka mothigari tare o mwathani agocho na no brother yaku na sister yaku no ni tondu ni aigaga na gacira gake ka mwanya atoraga kuete kira oni giotha maki ucio ari wa giotha maki uri urathana mwathani agocho kogu ona mahinda maria urathi kuri urathi kana kuri uraikara ndurabatara wiriguo na ndurabatara wiriganirwo ati nie ndio nie ndi wa guka kurehe thayu guku kogu na hinda kwa bango ngatha nduke nie ndi guthie tondu ku no haro menyaga nie ni nie ru ndirathie nigetha ku thama kethayu na ru thayu kajia ku thama ka maruine ona tari uraima gwaku mwathani agocho we ni we wetitwo na nigetha nyumba yenyu imenye na ngai na ihande gutiri andu angi ugutigira tondu ni angi mangigituika family yanyu mwathani agocho bwana sifiwe kwi maundu tutangigarura kuria waciarirwo ni kuo kuu aria ithe wanyu na aria ithe wanyu ni acio mami wanyu ni ucio shasta wanyu ona mama ucio ugaga maundu maria augaga acio ni wa andu anyu na riu utheri wao kuma ku utheri wao ukuma kuri we we wonete utheri haleluya wewe niwe ukuhuthika na nigetha maundu manene na maundu ma mwanya monekane o ta uria maandiko thiini wa Isaiah 60 atiriri arahuka ucangarare tondu utheri waku ni ukite naguo riri wa Jehova ugakwarira igiri atiriri nduma ni humbite thi nayo nduma ndumanu ikahumbira nduriri ciothe no Jehova ni akwarire niguo riri wake ugakwarira naguo riri wake ugakwarira ithatu ndurire ni igoka kuri utheri waku nao athamaki moke kuri kuria ucangararite ta riua rikiratha mwathani agocho tucuthirie kamurari kau kemwe ringi maandiko maraiga ati atiriri arahuka ucangarare tondu utheri waku ni ukite utheri waku wi naguo utheri wa gucenjia maundu ni wokuwite ndiu kana uretha kutheri ungi ihinda wamenya kiria giothe kirabatarania nigetha maundu manene monekane kuri uraikara muturire-ini waku maundu macenjie na magaruruke we ni wokuwite ni tondu mahinda maria ngai arakuhonokiria aragwita uroka uthamaki-ini ni arakuhumbire nguo cia ita mwathani agocho ngai ni arakuharirie wega ndanakwira tumagara tu ona aria mathiaga nginya kureithia kana gwika maundu mangi ni matwikaga aguthukirwo magekirirwo irio magekirirwo maaĩ makerwo umagara ona aria mathiaga mbara-ini no mathukagirwo na riu naithu riria turokire thiini wa mwathani ri no turathukiirwo haleluya kwina kindu ngai arakunengerire ndanakwira umagara tu thiĩ na uhunjie uhoro uyu mwega indi ni arakuheire hinya arakuhe roho mutheru arakuguuriria thiri ciake oro muthenya ni arakuguuriria meria mehitho-ini na ungienda mathiĩ na mbere na kuhithuka ri ta thiĩ na mbere na gwetha ũthiũ wake haleluya na rĩu ũhotani no ũrĩ onekana thĩinĩ-inĩ wa mũtũrĩre waku mahinda marĩa ũkwaga kwĩrigwo no nĩkĩ kĩratũma tũhotwo mahinda marĩa me maingĩ
nitondo nituratuika andu akwirigwo nituririganirwo nituriona ta turi akawaida nituriganania na andu aria turatwarana nao andu aria turarutithania nao biashara makiuga ni kumu makiuga gutiraneka aria kuhana onayo uraiga otoguo no mandiko maratwira atiriri ati onacio ni misito ciina hinya wa gwikira muoyo na kuraga koguo nae no nine biashara yaku ithire fio nitondu wakiri uraimbira na kanua gaku na no tume biashara yaku na yaya angi muriganitie ciothe ciarahuke na cigie na riri na muone uhotani ni tondu wa kiria we mathi kwario kamera ta kirai biashara citu ni ndathime ithue tuithitu itirathie ni kwambatira cirambatira ni tondu ngai witu ni augite ni ari twambaragiria kiwango ona aria matamanyanite na ngai merage nie ni ndiroigana ndi mwana wa ngai nie ndi muhonoki na ni ndarathira biashara ici citu Nidara zira nyobe no ito. Nego shoka kuruo. Kule itura gazayo. Kule onekana gagekeno. Nongo kikono wedo kuwete gekeno oli. Na nikiondiro ragia nikito kuwete zini ni wagorosi ito. Zukora ya kweke kuzudhulio e kuwete ke. Nitodo kikio kuwete no kiole ito wala. Hallelujah. Gotire hedio hea naga kano gehea mudo kedu otali. Kwa wu aikone tokule heo zeli. No kinya tokoro tokuwete o zeli. Aikono netokule heo oliokio. Maodo mara huke. No kinya weo koro ni wara huke tewe mwenyewe. No kinya weo koro ore muoyo. Duga koro orele radu maodo. Na no kumere ratu. No meza zini waku gotire muoyo marona. Hallelujah. Kogwa koroni ugarurukure ugarurukuyo urafatara wajie na ithwe na ni hondira kugatirire reke tutikae gute position ito reke tutigate thaha ni tondu na hedia athigari marathie ni makuaga ngui na nigetha ngui sigathike nuhanuhaga ikamenya ringi uria niwe muici no uria ti muici kogwa na ithwe tugitwika gute thaha wa kiroho ri tutingitwika kwimenya tutingimenya maundu maria mari maito na na maundu maria matari maito Ni tondu kwina maundu maito ahonoki na aria tumenyanite na ngai na kwina maundu matari maito na nikio ndiraigire maundu ta rumena maundu ta ngarari maundu ta juko jabanio indo icio ciothe ti citu na mahinda maria twaciitikiria cirehaga nduma marehaga nduma maundu macio haleluya na rĩu wakĩgerio no wageria kũgiginya na ũrehe ũtheri ugage nĩ kiugo kĩa ngai kĩroiga no thĩinĩ nĩ waku kwĩna nduma kwĩna muku kwĩna rũmena kwĩna ihoru ona ũngĩtinda kũu ũkĩhoya mahoya matiĩruta wĩra koguo nĩ haniho ndĩracoka ngai gakĩambĩrĩria nĩ ithuĩ tũtherio tũthere twagĩrĩre twĩtĩkĩrĩke na nĩgetha twaihũrwo nĩ ũtheri tuoye ũtheri ũyũ tũtwarĩre arĩa angĩ tũhane ta itũũra rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩrĩa rĩtangĩhithĩka ona andũ mekũraya makonaga kweli ũrĩa nĩ mũrũ wa ithe witũ nena ngai ahoire biacara yakwa maũndũ magĩcenjia ndũrabatara gũkorwo wĩ mũtungatĩri kana wĩ pasta na nĩgetha ũhoere arũaru mahone na nĩgetha ũhoere biacara cia andũ ithereme na nĩgetha ũhoere mĩciĩ ya andũ na nĩgetha ĩcenjie ũrabatara tu o gũkorwo wĩ iguithanĩtie na ngai haleluya mwathani agocwo na nĩkĩo tũkwaragia kiugo itekwenda gũthoma thĩinĩ-inĩ wa Isaiah ithathatũ kamũhari kĩmwe nginya kainyanya mandiko magatũtarĩria magatwĩra atĩ mahinda marĩa Isaiah atũũraga nĩ atũũrĩte mũnabii o toguo tũtũũrĩte tũrĩ ahonoki no thĩinĩ gwake kwarĩ na maũndũ mahithĩkĩte magiragio nĩ ngai koguo ngĩenda kuuga na ithuĩ no nyende twĩmenyerere tũtikahane ta Isaiah ũyũ watũũrĩte nyũmba-inĩ ya ngai agatũũra arathaga nowe mwenyewe ndaiguĩte na ndonete ngai haleluya koguo na ithuĩ mahinda marĩa tũratũũra reke tũthuthurie ngoro citũ tũthuthurie mĩtũrĩre itũ tuone hihi kana no gũkorwo na njĩra cingĩgiria na kĩndũ kĩngĩkorwo thĩinĩ-inĩ wa mĩtũrĩre itũ kĩngĩgiria ngai eguũragie thĩinĩ-inĩ witũ haleluya mwathani agocwo na nĩho njugire atĩ wĩ wa bata mũno na we nĩwe ngai arenda kũrutithania wĩra nawe na nĩkĩo tũrerwo reke twĩyaũre reke twĩhutie maũndũ marĩa mothe mangĩtũma ngai atuĩke wa kũhitha ũthiũ wake maũndũ marĩa mangĩtũma ngai atũhithage thiri ciake mandĩko hĩndĩ ĩmwe ngai akĩra iburahĩmu atĩrĩrĩ atĩ ndekaga ndarĩ hĩndĩ ekaga maũndũ make ataguũrĩirie mũndũ wake na nĩgetha maũndũ matikanae gũtumaga na thutha-rĩ tũngĩtuĩkaga a kũmamenya atĩa tũngĩmamenyaga o mahinda marĩa tũrongoreirie ngwatanĩro itũ na ngai na koguo ndũmwe tũngĩũria rũcinĩ nĩ rwega
kana miara homega gwataniro yaku na ngai itari ati ni tondu gwataniro eno ni were tumaga wonage uhotani na hihi ile kwena maodo magetoma ngai akuneke ekuneke wage kuono hinya wa ngai wage kuono hoti wa ngai ukiruta wira thinyi ni wa muturire waku mwathani agocho bwana sifiwe adratho makigothe ni wa Ezekiel 47 kwaja kamuhali kemwe Ezekiel ni aragio mahinda maria aguragerio maundu maria aguragerio akiuga nake nionire roweru roimaga thini wa hekaru na mahinda maria roathereraga naigiririo ni muraika agithimwa kiona mai makinyete hari athungwaine makirikarika mai magikinya maruine makirikarika gugikinyate muihoro wa mai ni waihorire ginya dangihotire guthiera thini no atuferire mwathani agocho Madiko magathi na be makingate na kuku mai ma mai horereire na makara hare ate maharia mai maya maitira mai tereraga ri ate mai masome ma supe magasejia magatweka mai matheru ate na kuku horogoroi ni gukagia mete yare na ciruru njega ukagia na nyoni ukagia na shube cia mihirega yothe ni tondu ni kwa ina muyoro mwega wa mai mathani agocho deda kuga ate Atena nigetha tuone hinya wa ngai nikuraringana na hinya wa ngai naguo utukinyete ha Haleluya hinya wa ngai ukinyete ha thini ni wa muturire waku ehihi hinya ucio wa ngai kana hinya wa tuget onoko ni hinya wa mahoya kana uhoti wa ngai uragukinyo hari athungwaini na wethungwaini gutire na maundu maingi mekuoneka tondu na tumai no tunini ona me matheru matingicenjia maria macumbi Haleluya. Ogekera maema nini? Hema ema ingi macumbire. Maema ria macumbe no magaruruke. Maya macumbe me gukama. Mahurane na maya na mothe masamio cumbi. Haleluya. Ni tondu tumai turia tuma tunini. Makinya thungwari bado no manini. Makinya maruine. No Ezekiel akaiga ati no hindi ria maya maihurire muno. Makeginya ciade ati no thererire ri mahinda macio nigu wakoraga ati mai maya haria maitagirira thini wa iria riritagwo Dead Sea ati mai macio ona me macumbi macenjagia magatuika mai matheru Haleluya mete nayo ikaimerera maundu manene nyoni na mete wekerwo ati ni metirire haga maundu maginya makuhonania maundu menogaruruku Deda kugatirire mahinda maria uri ihurwo ni hinya wa ngai Hallelujah That change that you are desiring ugaruruku ucio turaeriria ukurehwo kuringinona no tukorwo tugaka ngai atatuiguaga niguo hoyaga kaingi no ingikwira ati tarikarika tarikarika ringi thiini wa ngai tageria kurikarika ringi tawiyurie hihi hoyaga nginya ha Hoyago mahoya ma dagika 30 na ngeiga maundu manene mahonike na ringi andu aria mareka ciama na moriru maraikara muthenyo ngi no ngi no ngi makihoya mehingite ringi ta thiku mugwanja akihoya no ni ndirenda ndahoya mahoya ma thiku makwa ma dagika 30 ngiteng'eraga wira-ini mahoya ma ndehere ugaruruku Haleluya na nikio kiyuragia kaniki ni ngai mahoya makwa atacokagia ngai ena bata na ma muno gugucokeria mahoya nowe urikite nginya hanake hihi hinya wake uragukinya ha uragukinya haria thungwaini itumae tututwa thungwa ni tugucenjia undu we ni urona ta tugucenjia mai ma thungwaini no megucenjia mama ruini itwatherera ta rui ruihuritwo ni muyuro itutigugioka turehete maundu manene na magaruruku maingi Haleluya. Kogwo ucio niguo nduria ndenda kuhinyereria ngoro citu. Ati twina ihinda na twina rita. Ria kurikarika. Turabatara tuthie turikarikite thiini wa Ngai. Na nigetha nake na nigetha ithui tutikae gute position itu thiini wa Ngai. Na uria maundu mena uru muingi. Uguo noguo na ithu turabatara hinya muingi. Ona mahinda maya ma corona turatura na maundu maria turathikiriria na tukaigua ona mangi magakuhahura akororerwo ni iboria ona kenia arahurukira na murai nake iyo mwathani agocho ukeyuria kari ati akurathi no ndenda kuga atiriri mahinda maya maratura turatura nigetha tuone uhotani no kinya na ithwe turike kuu reke turega ne nginya na mirengeti reke tuamwe riu nie ndikomagira fro yakwa githaitha ngai
tondu ni turauga ni turenda ugaruruku ihi mahoya ma tunahoya ni maiganu kurehe ugaruruku kana no maria tuta ma kawaida tondu undu wothe wa kawaida waikaragia maundu me ma kawaida haleluya ona mahoya ma kawaida megutuiga turi andu a kawaida no extraordinary prayer extraordinary zeal extraordinary commitment wali kalika thini ni todrigo mahoya tu kigoine kia ngai utheruine no thinguine twali kalika twalika twatherera ndina ma thini wa ngai ni tondu ngai uturerwo otugutukuinaga ni wama dahena nagia dahana mono wa adam ati no atuke wa kwiricuku uriera nagira ni ahingagia mwathani agocu twalika thini wa ngai no tukuona hinya wa ngai ukirehe ugaruruku thini ni wago kuturatida tongora igwa nginya kufuta wera ati tondu rugo kunigu kirehire thina muno no kuhoteke we ni otari urari kalika thini wa ngai iyo nigo ndiga uraigwa tuna gwa nyundure inukaga ona disebe yo gifagite ndugathi no kurokorwo we ni wagite kurikalika thini wa ngai tarekei tugerie mwathani ringi tarekei turegirie kurikalikia dwa no si tuthini ni wa mai kuria kuriku ni tondu twategera gukuhuguroini tukunyita uciora haleluya gukuhuguroini gukogiko no kuria kwitwo diandiku mwathani agocu kuu kuriku muno makiria ri kuu no turigwatia no turinyitia thamaki nene iwe hiyo rende tuthamaki tu tunini haleluya bwana sifiwe turenda maundu manene turenda makari turenda migunda turenda kanitho wigwatire kiwanja ihi tumahoya tu tunahoya ni tugutuhe kiwanja ni urona atia no uge mahoya mako me maika ha ni mekurehe kiwanja ni uri uhoyaga mwathani agocwo ndiraiga na kunyu ndiraiga kuga ati hihi no uruga me uge ni ndi na ma mahoya maria hoyaga uri anjitanaga ngai ni ma ni agutunengera kiwanja giki kana hihi no kuhoya tonini uguo kaiga we ngai ni gutuhe kiwanja mwathani agocu kana ni ugutuhe uhotani ndenda kuga uhotani ututikwigwatira na njira ya raithi no kinya ithue tucagure na twamue ni tukurikarika thiini wa ngai na nigetha maundu manene matuike ma kuonekana thiini ni wa miturire itu mwathani agocu ndirenda gukinyia hau ikei turugame na iguru na nigetha tugwate ndungata ya ngai tumigwate ugeni na nigetha tu oke na nigetha turikiririe na nigetha turathimu God bless you amen amen ne tuhurire ngai ruhe ni undu wa ndungata yake Margaret haleluya twero tutigeke atia tutigate thaha wa kiroho akihujia deshiri uhoro wa Daudi ugithoma thaburi ya mirongo itano na imwe ri Daudi anga ni akinyire handu akiona we ni atete thaha wa kiroho ni undu wa mehia aikinya handu kamuhariga ikumi na imwe akiuga atiriri ndukanyingate nyume hari we ni ngai arera tondu ukuma ni ta umite netiwakini umite netiwakini ona ungiakia thimu ndingika atia ndingĩnyita tondũ nĩumĩte netiwakinĩ akiuga ndũkanyingate nyume harĩ we ona kana weherie roho waku mũtheru kuma thĩinĩ wakwa ũcio nĩ Daudi na nĩkĩĩ gĩtũmaga tũtethaha wa kĩroho nĩ mehia uga mehia uga mehia mehia nĩmo mekaga atĩa nĩmo matũmaga tũtethaha wa kĩroho o ndagĩka nini nĩtwĩre nĩtũhoe ngai o toguo Daudi ahoire twĩre ngai ndũkanyingate nyume harĩ we ndũkareke nyume netiwakinĩ ya igũrũ tondũ no ũkorwo ndũrĩ netiwakinĩ ya igũrũ ngai agĩũka kũrathima ndũrĩ out of network mteja hapatika hapatikani nĩtũthiĩ mbere ya ngai nĩtũthiĩ mbere ya ngai mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩtuoka mbere yaku ngai twĩnyihĩtie tũgĩgũthaitha ta kanitha ta bũrũri mwathani nĩtũkwĩhĩirie nĩtumĩte nja ya wega waku ngai nĩtwĩhĩtie nĩtwaganĩte nĩtũhoete ngai ingĩ nĩtumĩte nja ya ũtugi waku mwathani twakũhoya tuohere tuohere mwathani
tuohere mwathani doga twaingate mwathani doga twaingate tume hariwe doga twaingate mwathani tume wegaine waku doga twaingate mwathani no ni twakuhoya Jehova utoigwiretha ni twaruga mata kanitha Jehova kanitha wa Jesus New Life Ministries tokihoya Jehova ate ithuo vere tuhoya kanitha uyu ngai doga twaingate tume hariwe no mwathani twaitirire roho waku mutheru no twetikire mwathani theini wa ritwa ria Jesu ni twakuhoya mwathani theini wa ritwa ria Jesu ni twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you, Margaret. Na onanida tuwa itua, dikwenda kutetha hawa kiroho. Amen. Hallelujah. Tutika ateke. Tha hawa kiroho. Na tutika umewega ine wagai. Direda tushoke mehuko ine ito. Tutha hatha yega ine idoshito. Weke riore heire gai. Shoka muhuko waku. Keriore heire gai orute. Idoshito neguo twenyitithania na kiugo kiu na twenyitithania na hinya wa Ngai uria we kigongona inegeke na twenyitithania na igoro na ngikorwo ni urenda kuruta gicunje giaku gia 10 no eguo kugwaku na igoro angikorwo mbeca ciaku cithimuine angikorwo mbeca ciaku cithimuine hekenda kifugo inya igere ithatha tu kifugo neo namba ya paybill ya lipa na mpesa uguthie thimo ine no tume mbeca ciaku na ni gukinya ithuothe turugamite dreda unyitete kiri ugukite na kiombere ya Ngai tera Ngai deithia deithia o haria ngukorwo biashara ine yakwa o haria ngukorwo ndi gutuika cumbi wa thi gutuika utheri wa thi ati nie andu marirutaga nanie kuruta biashara no korwo urugamite gukorwo wira-ini no korwo urugamite ati andu makihenania we ndurahenania andu makiamukira ihaki we nduramukira tondu we wi cumbi wa thi na wi utheri wa thi thiĩ na mbere kwariria gicunji kiu urehire mwathani thiini wa ritwa ria Jesu ne tuoya moko maitu na igoro tunyitite indo irio tuhete gike no gicunje ke indo nyinge irio tuhete mwathani tukiruta ni twenyitithania na kiugo giaku mwathani ati uharia tugukorwo tukorwo ithue na ithue cumbi wa thi tukorwo turi utheri tukorwo no tiganu gatagati-ini gaitu na andu aria angi mwathani twike maundu na njira itiganite na maundu matuire niguo mwathani tugocithie ritwa riaku Jehova tugukirutira icunje ritu ni twaregana na kianangi thiini wa ritwa ria Jesu na ni twauga mwathani thiini wa ritwa ria Jesu biacara citu ni ikurugama mawira maitu ni mekurugama tutikuhuthira mbeca Ngai kuriha biro cia thibitari ni twarega kuhuthira mbeca mbeca citu igwaka uthamaki wa Ngai mbeca citu igutuika kirathimo uthamaki-ini mwathani ithue turi uthamaki waku ithue turi uthamaki wa Ngai mbeca citu ikuhuthika uthamaki-ini ni twarega na ni twaiguithaniria twita kanitha mwathani mbeca citu itiguthie uthamaki-ini wa ngoma itikurio ni andu matetiketie itiguthie baba kuthikana njira iria itariyo ni twakunengera indo citu mwathani utonga witu indo citu cia thakame na kiria giothe twi nakio twagitiga hariwe na kuruta ici nini nigetha iria ingi ciothe Ngai twatigwo nacio irathimike ni undu waku ni thengio Jehova ni thengio Ngai mutura muoyo o thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na twacokia ngatho amen.